Wow. Karibu sana mwiroreri wa Barothi wa Thayu TV, nĩ mũthenya ũngĩ wa Wednesday twacemania nawe haha na ku make sure maũndũ maku gũkũ mothe me sawa nĩgetha wĩra ngondĩ cameraman, producer, editor macio mothe nĩ makwa. So are we good now? Very good. Karibuni sana andũ a Ngai. Kahora ni ureona handu kana kuhitha na gukuneka rĩu kĩrĩ sawa we harĩ ũkumĩra ũko wĩ sawa wĩ seti-inĩ yani kabisa. So thank you so much na karibuni sana thĩinĩ wa show ĩno ya Barothi wa Thayu TV tonight. No rĩu tũrekĩra haha ica ikuhĩ studio nĩ kũrĩka rĩka maũndũ marĩa mũkuona hau tiga ai kũ muhe wewe mathondekera rĩ katakĩrĩ kũndũ gwati. So karibu sana mkubwa. Asante sana. Good to see you. Good to see you too, my brother. Yes. How are you? I'm good. All right. Kumale kwĩrĩgana. Tũrĩ-inĩ kũrĩa gwa Virginia na twĩ nake by the way Saturday twĩ nake agĩthiĩ kĩrore harĩa arenda mũnengere twenda atĩrĩrĩ mũndũ akinyithie harĩa kwenda twenda ũndũ ũngĩka ũndũ kama mũndũ ecagũrĩire tondũ wona ecagũrĩra nĩ akaigua haha no ingĩenda tondũ ũguo na nĩ ngaigua ngenete mũno na tũgacokeria Ngai witũ ngatho ona ndwa mũtũrĩre wa Virginia ona nĩguo rĩgĩ mũtũrĩre waku na mĩtũrĩre itũ ithuothe tũkamenya atĩrĩrĩ ti kwĩrutanĩria nĩ tha cia Kristo nĩguo na so kuma rĩrĩgana rĩu nĩ twĩkoretwo tũkĩrĩ sawa na nyinyi ũrĩa mwĩkĩte inyuĩ yani mũragũra mburoti inya inyitanĩte ithano inyitanĩte I mean tarĩu mũthee ũgũrire inya inyitanĩte my friend Caroline, thank you so much, asante na wandehera arata aku othe mokama mororete kũrĩkia hau my friend. Sasa kamurenda tũbangĩra atĩ andũ aya kamurenda kũrina mburoti icio na thikũ cigana nĩguo tũgegetie mũno na nĩjua na mũthitũrĩte andũ angĩ inyuĩ muna watu mnashtua nyinyi hiyo mbio mko nayo wenyewe nyinyi we wacha bana nona hĩndĩ ĩrĩa kũruta wĩra mwega na wĩra no umithio reke ngwĩre nona ũguo kuna economic crisis thĩinĩ wa economy ya ndĩna crisis. Yes. And this is how you can nĩ hĩndĩ ũngĩmenya nĩ ũndũ kĩ andũ ndakwĩrire kuma kĩambĩrĩria atĩ kĩndũ gĩgĩtwo ũhoro wĩgiĩ kũrehe order kĩndũ kwambe na thikũ ĩmwe no kwĩna andũ marenda kũigithia no mena guoya nĩguo na tũkĩreha gũkamanĩrĩra yani mũraihũria mbeca thimũ yakwa na mbia nginya ngaheana raini ngĩtenda akũheana nyitiga itherũ rĩu mwena rĩu yani taitho gĩgũcionoria haha ciarega tũrĩu ndũmirwo ya mbere yatũmirwo ya kerĩ ya gatatũ nginya sana rĩko manjĩra limit yaku ya ũmũthĩ nĩ yarĩka, please tuonane kesho ndera ũngĩeterera thaa thita ikinye yani ũrĩa mwĩkĩte ni ndiũĩ yani mũtwendete ũguo na mũtituĩraga ma thank you mũno. We are so much proud of you. Tũgũtũra tũmũhoyagĩra na tũgakena mũno. And we assure you clean genuine title deeds period. Gũtirĩ kwarĩrĩria kĩndũ gĩthaka handũ hega na title tagatunywo na mũndũ tondũ kĩu nĩkĩo andũ aingĩ ta Miriam Wanjĩra matũraga na guaya ndatũire na guaya. By the way ngĩũka rĩ ngiuma kwa Hiramu rĩ ndahetũka handũ hereri-rĩ he mũndũ wahũrĩra thimũ ndinamũria kana egũka na ngwĩciria gũkũ anjĩra my dad rĩ nĩ mũkũrũ aigithĩtie na kambuni fulani itekũgweta andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ 600,000 nginyagia ũmũthĩ ndarĩ acokerio. Ũguo nĩguo anjĩra. Anjĩra baba wao nĩ mũkũrũ na nĩ arwarire akĩigua mwĩrĩ ũru na nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa mbeca icio. Rĩu anjĩra Barothi ũngĩhota kũnjĩra harĩa tũkũnyikinyĩra mũndũ ũcio tũmũkore one tu baba mwarĩrie ndaigua ũhoro ũcio wahota tiga no harĩa ndĩramenya mũndũ ũcio ti accessible maybe ikũmũkinyĩra nĩ haritũ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mageria ikũmũkinyĩra akĩrema ndĩramũigua na thaa nyingĩ 600,000 ti kĩndũ kĩnini kahũra kuma covid yoka nĩ andũ aingĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte makĩmenyaga indo ciao nĩ cianyuire kagera. So tũtingĩenda gũcoka hau twari tũtingĩenda gũcokia andũ kũrĩa matwarirwo andũ makĩaga trust andũ magĩkua ngoro andũ nginya makĩendia kĩrĩa marĩ nakĩo tũtigũkinya hau no nginya tũcokie
kaundu karia kari hotene ati ni kuri kwihokeka ni kuri indo njega ni kuri andu ega ti andu othe oru so ni ndaigua ruo ruu na ruo ruu ni ruritu tondu ekwendaga ndimwethere no andu ingi ni monaga biu ni solution ya maundu mothe ekwendaga ndimuteithie uria ngikinyira uria of which ni njui no haritu but it is well na pole sana my sister tondu njui ni urerorera haha pole sana njuga atiriri na ture madam ucio atiriri no mura mono kumukinyira muno no ri ni aundu mo njui ati gutire cira wa goko thi uthiaga iguru cira wa iguru no ko approve uthie goko kana uthie no ri ni ruo ruhana atia kana no ndi ndiuragie no ngamenya atiri ni thamiri thiraga no na thamiri ungembe kumenyera undu ungembe ukona ciringi ukaria ukona ciringi ya mundu ukaria ringi na wekira thirikari na kuigua thirikari ni koiyo na kuthira ndu mundu ucio arekwo ni undu akero gitego kumenyera no riri watigira ciana ciaku ki that's my biggest question drama kene generation ya ire watiga no amatigira ki yani ukaga o mundu tondu mundu ucio na muragani ni kindu na andu ni matunyitwo nginya ni ando ndu mundu ona ni ndatunyirwo ni my niece mena murume 600k kwaja andu amakonja wa bururi maruo maria magereire ginya and to this point ndikwenda kugwetho hey engineer wakagira Hiram na kaingĩ nĩ muonaga ndirenda kuheana namba ya engineer ucio tondu maundu maingi mahanikaga behind the scene andu matoi na maita maingi andu aria nie ndunganaga nao ri ndirehaga mathina mao haha maita maingi nĩ ngiragĩrĩria na ngageria kumahandle na ngahitha no ti kuga ati mundu ucio tunuona ni akira Hiram ni mwega to tariu he andu atatu kana eri arirĩtie na ngugo aguona nie ndirete cia ribathi hena andu eri kana atatu arirĩtie na makanjira na nikio raugire nginya engineer uyu rokire gwakira vijana ndiroigire ndiraheana namba yake until nyabe ya sesi wira kuri andu menda nginya ndimakire no ngimena atiriri ndire comfortable na engineer uyu rakire Hiram mureke ngie na time ya gwetha engineer ungi mwega wa Virginia demo assist arute wira mwega ningetekira gwakira andu to ndigetekira gwaka na mukora ndigetekira gwaka na mundu wina maheni mundu tangitrustika tondu ti hingo ciothe ngukorwo hau uguo ni gubatara mundu urehokeka na mundu oi Ngai no menye mundu ucio wona aria ciringio we no guturwo mburi mago tamanda mure wa kuhurire tukiuma mugunda Saturday aikwira nie ni ndamutumire nginya ukimuritirire you sent atia no amido kore engineer sindio na ngemoria ukimutumira no kiria kunjira no nyita ikora tiri ni handon we na maundu maingi imwehoka ukimwatiri aca ni kuri mitaratara wona mundu ucio taruga ni getha ni ari marandumira makuri tiri can we send to kahora ukamera yes no nyita no kona nge fiu ndu wa uria mana tunyuri ko faru ndire ngutumire tundu we ni we njui kamera is okay duwe ndabeta gukuria no kimwathire ni undu woguo ni kuguteithia no kairenge ndukanabe gwika atia that is it tondu ndawe ndurenda gwire gwakuithio murigo mbeca icio cikinywa kagera gutuika mabangite nake no iyo ni undu tangota kuruta ni wega wakwa na ni njiraga andu ni hatire handu ngetekere kuhusika na njira ya ngungo kahura korwo ndi muri ibia ndumirwo bia cigana ni andu cia migunda eno ni bia nginya thaa ici ndina bia ciaku haha ci thimu-ini ciarega kuma kone ndenda kuria bia icio ri ithe ndingĩraigire hani gutinda ngimutumira no ni ngitagira ritwa riakwa na rucio na uria tuwaina na Ngai tondu kuria Ngai andutite ni kundu kuraya na kuria nginyitie na kuria aradwara no kuraya kindu kiu wahota kugia tamaa ya ciringi 100 te tondu ciaingira haha no igana ri gugutwara kukara umuthi uyu ni kiungikana 100 I mean ungigera haria gikomba kana kuria kungi kana uthii Mombasa ri gucoka utari kindu wono wega mundu arute kwihokeka na kau kanini tondu ona engineer ingi ni tamaa makoragwo nayo reke ngwire tariu ungiukorwo na gutigio ndu maneka miturire-ini yao ni kumenyera kuhutia kenyo kau ugathie tariu ni nguririkana he hindi imwe twehirio guo tugicanduka engineer he handu aratugera ngero na ithuĩ na wara witũ rĩ tũgĩtwara hardware-inĩ ngĩkwĩre tarĩu kũmwe twagunirwo nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũmwe warĩ hardware-inĩ nĩ eroragĩra story ya Hiram ũguo rĩrĩa ndiru yokire kũheo yakĩrĩa rĩ akĩrũga kũngĩ twathiĩ twacanũka twathiĩ hardware agacenjia hardware agathiĩ ĩngĩ ngĩkwĩre no rĩu bahati njũru he andũ manibocire mũno ndĩmahe namba ya engineer na nĩwona rĩngĩ twĩ live ndũhota gũtinda ũgĩtarĩria andũ abotige tondu mathina maria tugeragira twi guku mangi na mangi mutie menya tondu twaingira live to nginya tuma highlight mothe so rimwe ni tukiraga but in real sense ndiendaga andu maniforce ko he hindi
ndonaga message ya kuhoyo namba ya engineer Gasiu Gasiu na kwenda muonaga Gasiu no mutiamenyaga no ni ithuĩ maũndũ marĩa tũgeragĩra behind the scene but Ngai no mwehokeku ngwendaga kũhutia hau tondũ niĩ ndiendete kĩndũ kĩene na ndiendete mũndũ aiye na rĩtwa rĩakwa njĩragwo nĩ tũgayanie nake na ndiĩ kĩndũ ndĩrarĩa na niĩ ndĩrĩ ya ndururu ya mũndũ na nginya story icio wonaga ngĩka ndingĩũka ngwĩre kahũra ngera ngirigana gwĩke story. I can never do that. Atekana ekatuke rera bisigana ngiri magana mere sio kama tatoi I don't do business with andu mena mirimu kana andu mena mawathe kana andu marabatara uteithio na andu manoti uguo tutikae kuhananagio. Yes o aikoro hihi wana sagithire na mundu akaga kwira atiriri nereke ngure thire ne muru baba thina ne muru ogo getekera atiriri Ora ndagi magana matano mundu yakora atiriri ndi na favor ya milioni imwe ni ukanengera magana matano ukorega atia no riri reke ngwire mundu ucio oneka ogwe akuaga murimu ucio ukuaga portion akone mundu ucio ena cancer ukuaga portion ga cancer no reke kurora we no ukaigua gatiriri mwana wa wake nero reka mukayura githiri no kuria no mirire no niriri maitho maundu maria ababa nyumekire niki kigotuga atiriri twikirage tukiheraga mehia ma our forefathers exactly ni undu ki tutioi ate ginya hu tukinyete ni nduigana moragitwo thini wa generation twikira ginya tutukiseri ginya mareto maitu to ni data ukoretwo Frederick means greatness no le toka horati ha ruko kuno ginya giathire nyongere to favor nigetha cigerio kumachi nigetha ruharo ya kurumuka so no wega tuge uguo ndagweta uguo tondu ndiendete shortcut na ndiendete mundu wi maheni na ni ndiaga thina muno tondu andu aria ingi mekuo mena maheni ona kambuni ici ti ciothe genuine so no wega mundu akorwo very keen na ni ungiona nginyitana na mundu ndi muthuthuritie na ndingĩtĩkĩra henani ona ingĩkorwo wa maheni ingĩmucenjia tuĩke wakwa kuhenania tondu gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kahũra ũkĩraria ngiri 50 ukirora rigana cia maheni nikabo ngiraria 50 ciaku kana 10 ciaku ukirigana cia maheni so tuyaterere na tumere madam ucio hai mundu igatiriri mimi ni fuwa fan wako niko na mgonjwa na ulikata kusaidia kabisa by the way niwe ganjugi atiriri ingikunengera list ya andu aria marenda guteithio ndiri hindi ndarega guteithia mundu ingikunengera list ya andu aria ndirabatara guteithia tutindaga nawe uragirwo thimũ cigana uragirwo thimũ cigana magana ta imagine ati onoge mundu ginya red card mane kuga ingiteithagia andu o muthenya no manye andu ayo marateithia ni mekunoga tandu ici ndina mwaka wa Virginia ukuria mbeca nyingi so no ginya God careful na ngiteithia ndikae ku happen gwika in between ngoithia project imwe nona tubataraga mbeca kuma kuri andu ayo othe tubataraga andu twina andu ingi muno guteithia na mahuraga ona tha ici ngikunengera thimo yakwa muthe ndingiaga message kadhaa cia andu marabatara guteithio so ndire ndarega guteithia ndikarega guteithia mundu no tufuataga kuringana uria andu maroka tari kuri andu mahurie ginya last year hira mutu kiambia nake na ndienda mateithia tondu kesi ici ndungioka kahura wike umuthi rucio uke undehere ngo wa cancer rucio undehere wa kidney ona inyu ni mukunoga na no wega uoyaga ukarikia ne mwe na niĩ ndigagwĩtio na ndururu ona ndaguteithia so nikio thiaga kahora na ugatigira maundu mothe ni mathira yes Alright, twire ucio tukoragio ha mundu ucio tunye tumwira atiriri mundu ucio wahota kore muno kumukinyira no ngenda kareke akome kaburi-ini atarĩte ũrĩa arĩrĩria ina baba so thank you so much na pole sana we itateithĩtie nĩ njũĩ ũrĩa ũraini-inĩ no ũgekorwo na njĩraga andũ ndũkana struggle by the way wihoke Ngai actually mundu wothe ona ndanaga guteithia tutikũrega ndimwiraga wihoke Ngai niki ihinda ria angikuria hira muna Isaac ni ria kinyire na ni ndia moi Ngai no wokinyagia ihinda tifaro thietekire kana rege Ngai angiuga na njathe nguka ku ona tugo kunjira nguskuroro thimu Ngai atume ndungana na message yaku ukore ndoka gwaku atirere kai Virginia ndiakora tutiragi horo wa Virginia just the other day atithio thini wa memerekia uyu ni mutangathaga ithuĩ nĩ kuoya story yo tukameka but we didn't know that Ngai no kuharĩria na harĩ channel yaku nĩ ũndũ wa Virginia Ngai akinye ihinda rĩaku madoka gutiri ukagirĩrĩria nginya goro ndakagirĩrĩria ngekora kuu noguo nĩguo Ngai ekaga so ndukae kumaka kana guthangania kana kugangania ni aregire Ngai ndaregete na ihinda nĩrĩo rĩtakinyĩte na arĩkinyia ugatukora ithuothe gwaku ningĩ reke ngwĩre nona wetikia nona kĩo gĩtagwo gwĩtĩkia
Borithi no aregũteithia no Ngai nĩatũmanagĩra andũ Ngai nĩatũmanagĩra andũ ake ihuru koguo kĩrĩa gĩa bata nĩ atĩrĩrĩ ũngĩenda gũteithio kana ũngĩenda kũhona ndĩmaheaga example ĩmwe Hiramu nĩgetha ndĩmũteithie rĩ Ngai ahũthĩria mũtumia warĩ na thĩna mũno na agokaumba mathirĩ mene okire kĩgoco akĩrĩraga Wambui wa Njihia akĩaria nani akĩnja Borithi kesi ya no uhote kũmĩha na niĩ ndarĩ gwĩka kesi ĩngĩ ningĩ mwĩki ngĩoka ngĩoya kesi ĩyo yaũ ya mũtumia ũcio no akũrĩa Thĩka mũtumia ũcio rĩ ngĩcoka ngĩmũrehe radio-inĩ Hiramu mwena Naivasha nĩathikagĩrĩria testimony akĩmũigua akĩndũmĩra nginya itathiki ũmone ũrĩa Ngai arutaga wĩra ndiathikĩrĩirie clip ya Hiramu ĩrĩa ndatũmĩirwo na mũtumia ũcio ndathire Naivasha itathikĩrĩirie clip ĩyo ndekire story ya Hiramu tondũ ihinda rĩa Hiramu nĩrĩakinyĩte ihinda rĩa mũtumia ũcio nĩrĩakinyĩte ona we ihinda rĩaku nĩrĩrakinya na makĩria mothe atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũragũthumbũra no tũkũhoere Borithi no arĩa megũkinyĩra ũmũthĩ no Ngai ũrĩa ũhonagia nguraro arakuhanĩria ona no akuhonia itakinyĩte ũguo nĩguo ngwenda na tuwega tukahoya ona ũkĩhoya Ngai mbeca gwĩkĩre ũndũ fulani ta rĩu rĩngĩ nĩ ndwari ũrahoya Ngai akũhe mbeca utware mũrwaru thibitarĩ hoyaga Ngai ũhonio mbere ya mbia tondũ Ngai no akuhonerie mũndũ ũcio ithuĩ tũritũhagĩria Ngai wĩra arenda gũtũhonia ithuĩ tũramũhoya mbia amba hoyo ũhonio tondũ no akuhonie wage bata wa gũthiĩ thibitarĩ gũkĩra testimony nyingĩ mũndũ anahona cancer gũkĩra testimony nyingĩ mũndũ anahona prostate cancer maũndũ maingĩ kidney mũndũ eretwo nĩ agathiĩ kũrutwo maũndũ macio mothe mũndũ eretwo ndakagĩa mwana no thutha wa kwĩhoka Ngai above everything na tũtiũĩ nĩkĩ gĩatũma twaria ũguo tondũ tũkĩte kũrĩithia mĩgũnda but nĩ wega twahutia tũne majua hota gũtũra nguĩte ngere Borithi nĩagire kũndeithia tondũ rĩngĩ nĩacangaga ndingĩrega gũteithia mũndũ Ngai athĩte nĩ gwaku ngarara ngĩũka kwa Hiramu ndakinyire thaa ĩmwe cia rũciinĩ nĩ Naivasha ndoimĩte gũkũ tene ngĩcoka ningĩ ngiuma gũkũ tene rĩngĩ audio radio-inĩ ngĩmũgĩra Ngai nĩakinyire nginya ihinda rĩake rĩa kũgĩrwo na kũmũceto ihinda rĩaku Ngai akinyia ona ndũkamenya ũrĩa gũgathiĩ ona no koti Borithi ũgagũteithia hagoka mũndũ ũngĩ ona ũtekũmenya wĩna thĩna aiguithĩke tuĩngĩre na gũteithia ta wĩhoke Ngai ona ũrĩa angĩka ta wĩhoke Ngai ndũkehoke Borithi mũno no akũ disappoint no ũngĩhoka Ngai egũkuithia Borithi mũrigo ekore kũu kana Ngai ũcio akuithie mũndũ ũngĩ mũrigo angĩkorwo mũndũ warĩ gĩtonga ndoĩ Ngai agĩtũma mũtumia ũcio akiuga ni mũndũ nĩ athĩnirie mũno reke ngamũrĩhĩrie thiirĩ na mũndũ ũcio ndoĩ Ngai atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩragũta andũ itũreke twĩhoke Ngai ona inyuĩ mugaga mwana tunywo na mwana irio nginya mĩgũnda mwĩhokei Ngai ũhe Ngai kĩrĩa gĩgĩake na gatuge ũguo nengera Ngai gĩcunjĩ kĩrĩa gĩgĩake mũtikanagio na Ngai hakinya nĩ gĩcunjĩ nake hakinya nĩ maũndũ mothe ona kũrĩa tũrathi kũheana nawe hakinya nĩ rita rĩaku arĩhingũraga mĩrango nĩkĩo ona kũrĩ andũ matũra mĩrango yao ĩmĩhingũku uge karĩ ong'ani ũrathimagwo karĩ ong'ani gwake gũkorwo na irathimo so ekaga ũrĩa Ngai arenda nake nĩarĩkũhingagĩria ũrĩa ũrenda sawa sawa hũragĩra andũ arĩa angĩ rũhĩ mwana makinyũkia kenerera kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha nawe rĩrĩa gĩaku gĩgakinya gĩkagĩa andũ a gũgĩkenerera ngwĩciria hau nĩtwaria kaũndũ ga bata na thank you so much nĩ inyuĩ mwatwĩrorera ka episode kau Ngai nĩekwendaga tũkaria tondũ no kwa kwĩngorwo kũhinyĩrĩrĩkĩte ta mũndũ gwĩtwo Neema Juu rĩngĩ akaigua Borithi ndiendaga kũmuona nĩaregire kũndeithia horeria machungu ndiregete ihinda rĩakinya ndakuja huko ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma mothe magĩrĩre Ngai agĩkorwo Ngai arohe mũrigo mũndũ ũrĩa wĩ wa na mũthenya ũmwe ũrĩa Samirũ ngwaro-inĩ mũthenya ũcio ũmwe nĩ ũrakia tuma rĩrĩ tũkwaragia ũhoro wa na andũ aingĩ tũkĩaria ũguo rĩ nĩmekugaga Alice God servant ndiga mimi ni intercessor na ninawaombeanga sana thank you so much na mũtũhoyagĩre mũno tondũ mawĩra maya maitũ me mbara nyingĩ na me thũ nyingĩ mũtũhoyagĩre mũno ona nĩ ũgwĩka story mũndũ aigĩ atĩ nĩ mbeca ũrendaga ũkarigwo atĩrĩrĩ ndoka gũgũteithia niĩ ndĩrenda mbeca ici Ngai anyway tũkorwo tũrendwo mĩthemba mĩingĩ nginya ngoma no amenya ũndũ wothe ũrahutia Ngai ngoma ndakenaga ngwĩre kaũndũ kamwe tarĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩrĩa thĩna mũno rĩ nĩkĩo gĩkeno kĩa ngoma nĩkĩ nĩgetha ũkinye handũ gũtirĩ Ngai rĩu ngoma hĩndĩ ĩyo gũcoka henererie kamũndũ kangĩ ũke gakwĩre ngoma rĩ nĩ ahotaga tũgerie hani tũgerie tũritha rĩmwe wone umithio
ũgwĩka tondũ wakuire ngoro rĩ hau nĩho ngoma akeneire nĩgetha akũgucie ndũgetikire gũkua ngoro atĩ tondũ rĩ ũrateithĩka eterera Ngai mũndũ wa nyũmba na mũndũ wothe waneterera Ngai gũtirĩ hĩndĩ ona mwarĩ aconoka no hingĩrwo nyũmba mũthenya ũmũthĩ no tokorwo Ngai arenda ũhingĩrwo nyũmba nĩgetha ũtuĩke landlord na turahena rũgano ta rwa Virginia na tukireke tucokie ho tuge atĩrĩrĩ Virginia rĩrĩa atũraga aikagia mĩtĩ atũraigĩrĩra hingũrĩrwo ndamenyaga nĩ kũharĩrĩra aharĩrĩria mũthenya ũmwe ona ndamenya arahingũrĩrwo athiĩ kũ ndamenyaga atĩrĩ ona ũngĩthire Virginia mũrĩ atĩrĩ Virginia wĩhoke Ngai gĩkori kogũrũka we are you insane nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga ndĩrehoka Ngai ũrĩa kana gũcoka ndĩraconoka kene ciothe anarumo wagĩga ciana ciothe twareko ndamenya nĩ kũrĩ kĩrĩa nĩ ona maira macio ona tũkĩrutĩra Virginia ndireka ũguo ndĩhũ ndĩrarĩhwo nũ tingĩra Virginia ndĩhe nĩ kũmũteithia ndĩramũteithia tingĩra andũ mandĩhe ithuĩ tũrĩhagwo especially niĩ njugaga hakwa niĩ ndĩhagwo nĩ Ngai nake Ngai ndarĩ areka njage nderire andũ angĩ rĩ niĩ nderire Ngai ndute waku nawe ũrute wakwa niĩ ndigathiĩ kwĩra mũndũ ndoka gũgũteithia ũhe mbia never ndikwenda by the way kaba kũrĩhwo nĩ Ngai gũkĩra mũndũ tondũ Ngai atĩ wake no ũhunyĩrĩre no wakwa ũrutaga na kĩhinyio na akareka andũ mamenye ona wahunyĩrĩra wake wakwa goka rĩkĩtie abũi wa Jehia ithe ndũĩ ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkĩũĩ maandĩko Ngai wake no ũhunyĩrĩre no waku kũruta kĩhinyio so ndũgakua ngoro my sister nĩ njũĩ gũtiaga mbara nyingĩ tondũ andũ othe no ta ũrĩa rĩrĩ mũndũ ũmwe athũkia mĩgũnda na kĩrĩ afekire andũ nyothe mwako hatĩka-inĩ tũrĩ safe tũ sawa nĩ rũhuho soja tũrĩ sawa tuchanjo yani tũrĩ sawa yani Gwe tautia ngoma. Doga ude. Oe, adui are we safe? Gwe tautia ngoma. Pesa. Ora tautia dia. Gija, oye, bodo ma. Okira. Ai, wote. Anyway, gaido po hoke. Ndio ministry ngoma tena ako. Ya boya je ya ria ndiko hathi ucio gora ngugithemba ringo ri ndari thaa cigana na ira agari ndiguo ya mundu wa Ngai ngwatha ri mundu wa ngutha mundu ucio ni ahitia murongo ni mundu wa ringithia we anyway tareke before tuwete ora tukwenda kuga ri he andu marenda broti na bomba highlight ri horo wa Matu Faraja Gardens matigathie toro matagurite tucoke tumere kiria giturehire haha handu hau twahutia ngati na kenia ngoho mona nini wendi haria twamugwetera ndio no maraka muno no ni sawa ndio ya kole va nda gitikira gũthia haria ndigu gũkĩringwo nĩ kũraringwo haya yes tuyaha ni sawa tuchonjo haya nĩguo kwa tu sawa ri tumucokere ngatho inyuothe harĩa hothe mwako mũgĩtwĩrorera thĩinĩ wa bũrũri witũ hamwe na nja wa bũrũri njoka ciothe cia thĩ yothe tumucokere ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na kũrora channel ya Barũthi wa Thayũ ũthiĩ na mbere na kũmĩ-subscribe na ũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra na wĩkĩre ĩkũheaka notification tondũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno na wona mũrata mũikĩrie share nake mũikĩrie video ĩno nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre andũ aingĩ mũno nĩtagwo Fred Kahũra mũrũgamĩrĩri mũnene kana director Golden Dream Land and Properties Limited na ithuĩ tũkoragwo mwena wa Rũirũ ngoroba nĩ ya gatatũ na twendagia mĩgũnda Golden Dream Land and Properties Limited nĩ kambuni registered fully registered na kĩwatho kana tũrũmĩrĩire mĩtaratara yothe ya ũhoro wĩgiĩ kũ-register kambuni na nĩtwĩtĩkĩrĩtio na twĩna marũa ma ũhoro ma gũkorwo tũkĩendia mĩgũnda mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũguo tũrĩ haha na mũthenya wa ũmũthĩ ndamũcokeria ngatho inyuothe mũkoretwo mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ inyuothe mwagũrire Masinga Plains ĩyo nĩ yathirire kũrĩa gwĩtwo Amani Gardens ĩyo nayo tũkaiga nĩ thiru na mũthenya wa ũmũthĩ no tũracinĩrĩirio haha nĩ no mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ Matu Faraja Gardens
Matu Faraja Gardens ni project mwana wa Machakos County na mwana wa Matu Town. Kuma Matu Town ne ndeka 10 indo ici thirokirie mugunda uyu 1 wana wakinya Matu Town. Next ni handu hetagwo county lodge ya governor wa Machakos County. Wakinya hau kuna mathukuru, kuna mae, kuna thitima, kuna Motomaki Primary School, Motomaki Secondary School, kuna Muthini Primary School, Muthini Primary School, kuna makanitha. Tarumuthe moto ntuma mugunda turi ati handu hena makanitha mugwanja. Most rekire tondu ne tuonire ciganona. Hena makanitha mugwanja na mugunda ucio wina thitima na wina mae. No ithu ta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited uri tureka wa mwanya ni atiriri ni turenja borehole thini wa mugunda ucio nigetha mundu wothe ukenda gweka undu na mugunda ucio uthire mae makarengeka na iyo ni icio twitaga added value ya horo igie gukorwo tukika thini wa mugunda. Number 2, we are here to bring sanity. Yes. And rĩrĩa tũkũrĩhoria sanity tũigiritanagia na kĩ? 1, gĩtũmi kĩa gũkorwo atĩ ũkorwo nayo kĩigithia na Golden Dream nĩ atĩ tũtiendagia mũgũnda wa succession. Mũgũnda wa succession nĩ hĩndĩ ĩrĩa watigĩrwo nĩ aciari aku marĩkia kũhurũka mũkambĩrĩria process, mũkaya death certificate mũkambĩrĩria gũthitanga gĩkuũ, mwathitanga gĩkuũ mũkambĩrĩria process iyo yothe. Na ũmenye gũkũ yoyaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya most yoyaga mwaka ũmwe. Koguo tũngĩkũigĩra atĩ mwaka ũmwe ndugatwarithia rĩngĩ. Na mau nĩmo maũndũ marĩa twenda gwĩthema na nĩkĩo tũriga atĩrĩ wana wagũra na ithuĩ thĩinĩ wa thikũ 21 wambie gũcitara wana warĩkia kũrĩha tondũ twarie warĩkia kũrĩha thĩinĩ wa thikũ 21 wambĩrie gũcitara warĩkia gũcitara ũkorwo na title yaku moko. Yes. No legally reka tũmereke watho wayo no kũnyita title yaku na mĩeri 3. No ithuĩ twenda kũhanyũka na nĩkĩo tũrendia kĩndũ gĩtagwo ready title deed. All our projects and is a witness here atĩ tũrendia mũgũnda wĩna ready title deed. Na twaririe ũhoro na tũyo ũcio ti ũndũ ũhotekaga kũrĩ andũ aingĩ nĩ cigwetagwo mũno no itikoragwo ciĩ ready. Na twaririe ũhoro wa what is a ready title deed. Koguo ngenda kũmenya what is a ready title deed thiĩ harĩ thĩinĩ wa bũrũri wa thao ũcarie twekire Wednesday ĩrĩa twekire ya kũhetũka uthome horo igie what is a ready title deed. Undu wa kerĩ tutikũraga mũgũnda wa subdivision. Mũgũnda subdivision kuga atĩ niĩ ndĩ ta mũciari ndagaĩra ciana ciakwa no nao nĩ mendete gĩcunjĩ twĩthema gũkũ nĩ ũndũ wa kĩ tondũ rĩrĩa mbeca ndĩkia kũingĩra moko rĩ andũ nĩguo mambagia gũcenjia makauga atĩ baba mũgũnda ũyũ nĩongerongeire mbeca koguo makahingithia mũgũnda ĩgekĩrwo caution ũgacoka ũkaigua andũ mathiĩ high court mũgũnda ĩgekĩrwo kĩndũ gĩtagwo caveat na twarĩ ũhoro wĩgiĩ caution ĩgwĩkĩrwo maũndũ marĩa marũmagĩrĩra na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo due diligence atĩ wagũra na ithuĩ ũrĩkomaga na ũkahũna toro. Wa gatatũ mbeca ciothe tũcitũmaga bengi barũthi mamũtũmĩra niĩ ndatũmĩra ekagira ndumaga bengi ekagira bengi nĩ ũndũ kĩ nĩ gũtigia atĩrĩrĩ mĩtaratara tondũ ithuĩ tũrĩhaga igoti that is one. Koguo ona wandũmĩra twĩra shortcut nĩgetha in case ũngĩenda gũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩ ndagũrire mũgũnda wakwa na process ĩno wĩna iratathi rĩa bengi nĩũkaramenyeka atĩrĩrĩ handũ hau nĩkĩ ona wamũtũmĩra aikagia bengi ona nĩ wandũmĩra njikagia bengi tũtirĩ atĩ nyambe ndĩcihũthĩre atĩ anga ngwambĩte kwamba gwĩka ona niĩ ndahũthĩra na noigua ndũmagĩrwo ciene no njikagia akaunti-inĩ ya bengi njikagia akaunti-inĩ ya Golden Dream Land and Properties Limited. Kũndũ mũrĩ atĩrĩrĩ twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati na twĩ mahinda-inĩ mega o rĩrĩa kwĩna ũgwati kũrĩ na mawega na rĩu mawega nĩ atĩrĩrĩ atĩ o rĩu kũrĩ na andũ matarĩ ega noguo kũrĩ na andũ ega we tũthuthurie atũthuthurĩtie na gũtũthuthuria nĩ kũrũmagĩrĩra makinya maitũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa twathiĩ live. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ rekondi ici gũtũra YouTube maũndũ maya mothe rĩ megũtũra YouTube ũguo rĩ korwo tũraria maheni rĩ ũndũ tũtingĩrawĩkĩra online wanyita no rĩu tũrakwĩra kĩndũ tũramenya atĩ ona mĩaka 20 ĩgoka ona mĩaka 50 ĩgoka rekondi ĩha ĩrĩa ũhana ũgatura ũmĩroragĩra. Hau nĩ ũndũ woguo ngwĩra atĩrĩrĩ we wanagurara we wanagurario one directly or indirectly wanagurario nĩ mũndũ wanyu wanagurario nĩ kambuni ngwĩra atĩrĩ mũtĩ ũkũrĩkia gũtemwo nĩ ũthundũkaga rĩngĩ na ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa gũkorwo ũkĩigithia. Thaa ici tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo inflation na tũraria ũhoro wĩgiĩ tarĩu minister wa kĩgĩna nĩaraugire atĩ bũrũri wĩ ũgwati-inĩ tondũ gũtirĩ mbeca no rĩ tũmere atĩrĩrĩ ũguo ciringi ĩkoratuĩka ndĩrĩ na hinya wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmĩhithia ihinda ta rĩrĩ tondũ ũngĩkĩra ciringi 100 bengi
tugikinya mwisho wa mwaka ugaciruta Siles no ngiikia ciringi 1,100 tĩri-inĩ tugikinya mwisho wa mwaka we wakorwo na so much added advantage mũgũnda ũcio tiguo ũkendi ũrĩa wagũrire ko tũkwĩre atĩrĩrĩ ihinda rĩa kũigithia nĩ rĩrĩ na ĩkorwo wanagura right twĩ haha nĩ ũndũ ĩno tũramĩta thibitarĩ tũradunga andũ mũkuha wa kĩndũ gĩtagwo title twĩta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ndĩta director njuge atĩrĩrĩ tũtiheanaga certificate tũtiheanaga ballot ithuĩ tũheanaga title ũguo nĩ kuuga atĩ warĩkia kũgũra na ithuĩ he maratathi no nginya ũcaine one ũcainaga kĩndũ gĩgwĩtwo agreement sale agreement atĩ kuna wĩiguithanio it is a willing buyer willing seller atĩ nĩtwetĩkĩranĩria kũgũra na mũgũnda ũyũ kana broti ĩno na nĩ ndetĩkĩra na kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo thĩinĩ wa kambuni tondũ kambuni ĩkĩrĩ mawatho wa kerĩ tũgakũhe kĩndũ gĩgwĩtwo transfer document ya gatatũ tũgũtũmĩra kana tũgũkũnengera nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo consent maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo land board nĩ kũrĩ consent nĩ kũrĩ transfer no nginya ũcaine na nĩ kũrĩ mũndũ ugaga sainĩrwo which is good na nĩ kũrĩ mũndũ ugaga tũtũmĩre maratathi ndĩcainire na nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrũngania maũndũ maya mothe no nginya ũtũhe email yaku nĩgetha ona ĩkorwo nĩ wacainĩrwo tũgwĩkĩre email-inĩ yaku atĩ mũthenya ũmwe no ũthiĩ electronically ũkorwo ũkĩruta mbeca iria no ũthiĩ electronically ũkorwo ũkĩruta maratathi marĩa na wone atĩrĩrĩ niĩ ũyũ nĩguo ndagũraga mũgũnda ndagũra plot number fulani kũrĩ mwĩre atĩrĩrĩ atĩ no ũgũre mũgũnda na wĩgwatĩre title ũhoro wakwa ndũkũigagĩrwo title mĩeri 6 mwaka nĩguo tũrenda kweheria era ya mĩhĩtũku mĩaka ĩna kwendagĩrwo igwethere nĩ tũrathiĩ board kwendagĩrwo igweya atĩanga green card register twĩ haha kũhũthia maũndũ macio mothe koguo Matu Faraja Gardens phase 1 nĩyo commercial tũramĩrĩo kwa ciringi 233 inclusive of title deed fee ndukaruta ciringi ĩngĩ ya title 230 na ndukaruta ciringi ĩngĩ ya kĩndũ gĩtagwo title phase 2 phase 2 na tũrende kwa ciringi 200 koguo wana wagũra ciringi 200 ũcaine document ciaku wewetere title nĩ kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ nĩ ndingĩona ciringi 200 no nyenda kũrĩha kahora tondũ andũ matihanaine nĩ tũrenda andũ arĩa mathũkũmaga andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno me mwena wa especially UAE me Saudi Arabia me Qatar mabũrũri ma Arabu na tũĩ atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo slave trade kĩo kuma tene ya kĩrĩ no andũ arĩa nĩ mahinyĩrĩrĩkaga mũno no nĩ wendi wao atĩ magĩcoka bũrũri thĩinĩ wa jamhuri metaga jamhuri magĩcoka jamhuri magakorwo na handũ harĩa metaga hao gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩta kĩndũ kĩrĩa gĩgĩaku nĩ gĩakwo gũkĩra kĩndũ gitu ndirĩ na wĩyathi wa kĩndũ kĩu no kĩndũ gĩakwa ndĩna wĩyathi wa kĩndũ kĩu for example nĩ ta kũrĩa twagairwo nĩ aciari aitũ kana kũrĩa aciari aitũ mena kuo kĩndũ kĩu rĩ nĩ ugaga nĩ ngagairwo nĩ mũthee gũkũ ndĩna kĩndũ gĩakwa gũkũ na nĩ ũkũmũtwara nginya igoti-inĩ tũroimire hau rĩu gĩa na kĩndũ gĩaku tigana na baba wanyu mũrekerie icio tiga gũtinda ũkĩrĩ baba wanyu akaringa thĩ ũgairwo ũtinda ũkĩhiũrania na igoti rĩake na wathuri meho ngati mathiana tha itũĩ haha tũrana nayo tikwenda nĩrĩa monio nĩ ciana nĩ ũndũ wa ũguo rĩ handũ ha tũrenda atĩrĩrĩ baruthi rĩrĩa tũrarĩho gĩcanĩtĩ tũramĩrehe thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo title na thĩinĩ wa mĩciĩ andũ nĩ marĩrĩaga thigũkũ mena thayũ andũ nĩ marĩtũnganaga mũciĩ cikaro mena thayũ mũndũ na mũrũ wa nyina nĩ marĩikaraga thĩ mũciari na mwana wake nĩ maikaraga thĩ mwana na mũciari nĩ marĩikaraga thĩ makarĩkiuga na makaiguithania nĩkĩ tondũ mũciari ndetereire kĩndũ kĩrĩ gĩa kũgaĩrwo arainũka hake na nĩkĩo twĩta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited twĩ haha na broti ĩrĩa tũrendi nĩ broti affordable atĩ no ũhote kũrĩha nginya mĩeri 6 koguo tũrakũhe nginya ihinda rĩa mĩeri 6 ũhote gũkorwo ũkĩhota kũrĩha broti yaku na ithuĩ tũtiongagĩra interest tũmere angĩkorwo broti nĩ ciringi 200 ona tũkĩrĩkia mĩeri 6 ciringi 200 tũtiongagĩra any interest thĩinĩ wa thĩinĩ wa broti citũ koguo tũkwĩra atĩrĩrĩ kanya nĩko gaka we ũraigua atĩrĩrĩ ndigĩti mwaka ũmwe nyinũke ũkainũka na kĩ ũkainũka atĩa we ũgurarĩtio wĩgirie maithori ihinda nĩrĩo rĩrĩ igithie na Golden Dream na rũciũ nĩ ũgakena koguo na Faraja Gardens Matu Faraja Gardens ciringi 230 na ciringi 200 mwena ũyũ ũngĩ alright very good gwĩciria twĩ sawa na nĩ tũiga nĩ 230 na 200 phase 1 phase 2 na nĩ ready title deed cost ya title tũtigire ĩyo ndĩratinda ũkĩongerera mbia cia title haha
na nĩ ndeka 45 kuma Thika ũhoro ũcio nĩ mwega makĩria na tũkoiga atĩ we no ũregete kũrĩha by the way we no ũregete by the way no ũrĩhe cash kana ũrĩhe na installment ũrute nuthu icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩigana atĩa mĩeri 6 ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega ũguo inyuĩ mũkwendaga andũ wega twĩre andũ kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũrahũra thimũ akũiga barũthi niĩ no hote kũrĩha mũico wa mweri no tũkwĩre ii no ahota gũgoka wage tondũ speed ĩrĩa ũrakora mũndũ maragũra cia 4 ũngĩ cia 5 rĩu ũguo ũngĩakerĩra andũ a family ũgakora cia ta 10 nĩ ciaka atĩa nĩ ciathii tarũ madam ũrĩa watũrire hĩndĩ ya vijini augire atĩrĩ ndari kana ikwĩra niĩ mũrarĩ harĩa Masinga Plains atĩ nĩ arathiĩ hathara tondũ aratwĩroragĩra gatwacium anjĩrire nĩ arathiĩ hathara akiona mani ĩgĩthira nĩ ũrĩ gwetera Saturday ngathi na tuma nake na oire cienya na uma na ihinda rĩega mũno na aiga nĩ agũke by rũciũ nĩ akwa responded na aiga ciake cirisavo ciakoheanwo na nĩ ima nĩ ihinda rĩega mũno na ndekora gũthiĩ hathara rĩngĩ ndekora gwetera rĩngĩ ũguo we akorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kĩea ona atiga gũtwa ciumu tocio ũgũra twa ciumaga tu nĩ ũgũthiĩ hathara rĩrĩa andũ angĩ mara invest cia 4 na 6 marĩ oike we ũrĩ hau ũkiuga njetereire igũrũ rĩarie we etagwo mũgũnda igũrũ rĩaragie so kĩrĩa ũgwĩka rĩ ũkũhũra namba citũ mbere na namba yaku 0729 870 822 0729 870 822 kana ũhũre yakwa 0798 na njĩraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ that is waga director no ũhũrĩre ũngĩnjaga no ũhũrĩre director 0798 008 008 0798 008 008 kũrĩa andũ mendete buroti cia bara-inĩ mũno o mũndũ othe rauga barũthi nĩwona hau bara-inĩ mũgũnda wothe nĩ wĩiganaine ũguo gũtirĩ handũ hataingĩrĩte bara ũguo handũ hothe ũkũgũra nĩ tik nĩ tũtemete bara ciothe na nĩ ũndũ wa nginya ũguo SMS nĩ ũndũ wa hihi mũndũ angĩhũra akoretwo na thimũ ĩngĩ andĩka kiugo I need a plot andĩka I need a plot ona woka inbox ĩkorenda plot njandĩkĩra tu I need a plot ona ko nĩ inbox kana nĩ WhatsApp nĩngũhota tũndũmagĩrwo message nyingĩ ona nĩngĩ ũratũmirwo nyingĩ andĩka tu I need a plot kana wandĩka tu kiugo plot nĩtũkũmenya so horo ciũria ti mwega nĩ mwega mũno nĩgũra tũhutie rĩrĩ maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora rĩrĩa kũgũra mũgũnda na maũndũ maya tũkũmagania maita merĩ nĩ ũndũ wa nginya mathaa nĩ ũndũ wa nginya maũndũ matiganĩte tũkũmagania maita merĩ he maũndũ rĩrĩa waigua mũgũnda ũkĩendio rĩrĩa waigua Golden Dream Land Properties Limited marendia mũgũnda he maũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora hĩndĩ ĩyo twarĩrio what is a ready title deed nĩgetha gũtige gũkwandagĩrio guoya ready title deed o mũndũ ready title deed o mũndũ ready title deed na ready title deed kanindaga mwaka by the way a ready title deed ndagĩrĩirwo kũrinda mweri to be frank if someone is selling land with a ready title deed ndagĩrĩirwo kũrinda thikũ 30 no mũthenya ũmũthĩ nĩ atĩ tũrario atĩrĩrĩ factors to consider when buying land maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora rĩrĩa ũragũra mũgũnda na nĩ ũgũtonyana hau nĩ ũndũ wa tũmaĩ tũrĩa twitũ njikare ngĩtonyana na haha atĩrĩrĩ maũndũ maya akĩrĩ nginya maikare makĩroragwo ona ũrĩa njikire koguo ũngĩmarĩria na kũrĩ nĩ ũkũiyũkia maguta ma ndĩna yes factors to consider when buying land maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora rĩrĩa ũragũra mũgũnda he maũndũ no nginya ũrore rĩrĩa waigua kiugo mũgũnda kĩagwetwo to nginya ũgũre na Golden Dream rũciũ no wende mũgũnda handũ no he maũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora nĩgetha rĩrĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ hau ndathiĩ kũgũra mũgũnda hena maũndũ maya na maũndũ maya nĩ mamwe ma marĩa tũroraga na maũndũ maya nĩ ngũkwĩra atĩrĩ ona ithuĩ wathiĩ ground ũrore nĩ amu nĩ ithuĩ tũmarorete one ũragũra na nĩ ũragũra nao kambuni ĩno ũragũra nayo is it genuine tarĩu ngwĩra atĩrĩrĩ Golden Dream Land Properties Limited na nĩtũrauga atĩrĩ it is a legal registered company for buying land for buying and selling properties so ĩno nĩ kambuni ya real estate na twĩtĩkĩrĩtio kĩwatho gũkorwo tũkĩruta biacara ĩno wa kerĩ kambuni ya Golden Dream kana hĩndĩ ũrarora kĩndũ gĩtagwo genuinity ũngĩmenya genuinity ya kambuni na njĩra ĩrĩkũ
One, no weke search ya kambuni nĩ ciringi 8. Ho no ciringi 8 weke search na nĩgetha mũthenya wa rũciũ kana mũthenya wa oke ndũkanakorwo kana mbia ciaku citikanatonyerere nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kũgũra mũgũnda. Koguo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya ndĩragũra na andũ aya nĩa. Andũ aya mĩtaratara yao ya documentation ĩhana atĩa. Ndagũra mũgũnda nĩ maheanaga rĩthiti. Number 2 manjĩra njĩkĩra mbeca kũ. Nĩ ithuĩ tuuga atĩrĩrĩ ndĩro kaĩ gũkua mbeca cash tamba ukindire ndeto icio aba nyuo tumaĩ hau ũguo nĩgetha ndĩmere kũgũra mũgũnda to gũthiĩ ũgatinda ũkĩũrũra ũkoiga ũgakinyĩrwo makinya meho makinyagwo kama kwenderio guaya kanyanga pale weka pesa sasa weka pesa no gwakwa very keen na nĩkĩo before njũkĩte kwĩ mũndũ gwĩtwo Kahũra ndĩrahakikicĩirie andũ aya a nja wa bũrũri na arĩa othe mekũigithia on behalf of Barũthi wa Thayũ TV nĩkĩ tondũ he tũndũ tũigana ũna ndambire gwĩka na itangĩendire kwaga gwĩka na nĩkĩo ngũcinwo wonaga andũ aingĩ makĩnjĩra twethere mburoti cia raithi tondũ nĩmendagĩria nginya cia goro ngĩmera hey time ona kambuni yake nyingĩ mũno cigwĩtĩte ngwĩra kambuni cigana njĩtagwo mũthenya so ngĩmera he time ngorwo ndamba gũthuthuria kahora tondũ ndũĩthiĩ ũtware andũ ũmaitĩrĩre thĩna-inĩ matũre makũmburĩmaga na tũtirĩ gũkũ online thikũ cigana twĩ gũkũ gũtũra so I took time ũguo kĩgũra mũgũnda to kũgũra mũgũnda maũndũ maya tũrarĩrĩria haha nĩ mwagwo nĩ kũrora hĩndĩ ũragũra mũgũnda. So number 1 wambe ũmenye nĩ ndĩrakorwo ngĩtwara mbeca ciakwa kũ. No nginya ũmenye nĩ kambuni ĩrĩkũ ũmenye endia na ũmenye maũndũ maya mothe. Ta rĩu ithuĩ tuuga atĩrĩrĩ our main aim kũrĩ andũ maugaga twenda kũhe andũ mirioni 1 tũkorwo tũmenderie our main aim is to bring sanity thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ wendia wa mĩgũnda na ũgũri wa mĩgũnda atĩ mũndũ agũra nĩ agĩrĩirwo kwĩgwatĩra title twarĩ mũgũnda wĩna title mũndũ nĩ agĩrĩirwo kwĩgwatĩra title nĩguo twakora ithuĩ tũgũraga mũgũnda wa succession tũtigũraga mũgũnda ũtarĩ na title tũtigũraga mũgũnda wa subdivision nĩ ũndũ wa gwĩthema maũndũ maya mothe ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo magererio ruo ũkamakuaga ruo-inĩ rũrũ ũkamatwara ruo-inĩ rũrũ rũngĩ koguo maũndũ macio twĩta kambuni ya Golden Dream nĩtũkorwo tũkĩrora. Ũndũ ũngĩ nĩtũkorwo tũkĩheana kĩndũ gĩtagwo swift payment plan atĩ angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cash tũrakũhe atĩrĩrĩ atĩ rĩha nuthu ici ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 nĩgetha ũkorwo rĩrĩ wahota gwĩbanga nĩ amu ũhoro wĩgiĩ kũgũra mũgũnda andũ it is a process. It's not something ta rĩu ndũngĩingĩra ũmũthĩ na ũmenya atĩ ũmũthĩ it is a process nĩgetha atĩrĩrĩ onawe ũkĩgũra mũgũnda ũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ atĩ ndĩna plan payment plan na thĩinĩ wa mathabu makwa ma o mweri atĩ ndatũma 50,000 cia kũrĩha thukuru ndatũma 10,000 cia kũrĩhĩra mami athiĩ tua no nginya ũtũmage mbia cia thibitarĩ no ũtũmĩra mũciari athiĩ tua yes nĩkĩo ndacigire cia tua cia 10,000 cia mathi athiĩ tua nacio 20,000 nĩcio ndĩhaga nacio mburoti koguo nĩguo tũkũheana kĩndũ gĩtagwo payment plan ya mĩeri 6 atwakũra atĩ ithuĩ tũtiũgĩge interest ona ciringi na ithuĩ tuga atĩrĩrĩ kuma mweri ĩmwe nginya tarĩki 10 rĩha mbeca ciaku na wĩririkanie it's all about discipline that's what I can say. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ hau ũrathiĩ kũgũra mũgũnda hena security mũthenya wa ũmũthĩ theci tũtirĩ twĩ haha tũtirĩ matu twĩ Nairobi no mũgũnda ũcio hau hahana atĩa security wise hahana atĩa nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũrĩma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ airige mũthenya wa ũmũthĩ auge nĩ hake ithuĩ hau tarũ hau tũrĩ hena matu police post na nĩ borithi nene mũno wa kerĩ cibũ nĩoĩ mũgũnda ũcio nĩ wa Golden Dream sabu cibũ nake nĩoĩ mũgũnda ũcio nĩ wa Golden Dream andũ a nyũmba 10 onao nĩ moĩ mũgũnda ũcio nĩ wa Golden Dream koguo ũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda no nginya even security wise ũkorwo ũkĩmenya ndathiĩ kũgũra ha. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩ hena kĩndũ gĩtagwo mathomo ũngĩgũra mũthĩ na ũthame tondũ karĩa tũrenda ithuĩ no ũgũre it is somewhere that you can buy today and settle tomorrow ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ciana ciakwa ciatigĩra thukuru hau handũ hau hena Muthini Primary School hena thukuru ĩngĩ hau Rũgongo hena Mũtũmaki Primary School hena Mũtũmaki Secondary School hena Matu Boys hau koguo ũhoro wĩgiĩ thukuru maũndũ macio mothe nĩ tũrorete koguo ũkĩgũra mũgũnda twarĩtie ĩno nĩ factor ya gatatũ 1
menya kambuni agora nayo. 2 menya security. Number 3 menya kindu gigwitwo mathomo, ni amu mathomo ni right ya mwana, no nginya umuhe githomo. Koguo tingenda ugure mugunda mwana atige thukuru, aca maundu maria wagirwo gukorwo kirora. Undu wa kana ni kindu gitagwo administration, uhoro wigie government services ohana atia andu hau hena igida access no guthie kuma haithi nginya kuta ndiro gatiriri ati kuma Matu town ni ndege 10 AP horo wigi government offices era horo wigi kugarwa mugunda guthie ku horo wigi ku access shifo horo wigi ku access security horo maundu macio mothe government services no nginya korwo kimenya ndera gwika undu fulani wika search ya mugunda maundu macio mothe me hau na ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream maundu macio tumarorete tondu kuma hau mugunda uri ukuhĩrĩirie Masinga town. Masinga is a sub county for Machakos County. Koguo no proceed na ndege community kuma he mugunda uri ni uhote ku access the government services ati no weke no thi kwa search weka search hau ukenda kuihuria maundu mothe ma tukere ho government services ni urakuruhania maundu maingi muno. Koguo ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream maundu maya tukorwo tukirora tukimarora na njira ithiranĩtie. Undu ucio ungi ni kindu gitagwo transport. Handu hau ni accessible kana rona ndarutwo Nairobi ngathi na kä kundu gwitwo Matu. Taru kuma haha kuma Thika nginya Matu ni igana ni ciringi sorry nithomoragia horo wa ikomenya kwaria horo wa mbeca nyingĩ ni ciringi igana rĩmwe tu murori ni ciringi igana rĩmwe tu kugura kana kindu gigwitwo kuma Thika nginya Matu. Ngirigana na ukorirwo urathie na ndege uthie US coke uthambe uguthie UK ona US gukorwo na 378 ni urariha ndigae ko etu from dia ndathie by the way abu wajihia no twire we no wanathie na ndaigua nginya twarathie ica ikuhi undu ucio tutimenya for now twina kahura no ne mwagarite ni anganirie ni nginyite haha kiria haha Malindi ira ne bahati ndigirire ndege ndigirire ngirite Dubai we na bahati ndigirite UAE na mathina maria andu a Dubai mageragira niko tuona tukota kumahandle na njira njega to turamenya kundu kuu mathite wira he mundu uri how far from main road? It is 1 kilometer, 1.5 kilometer, 1.5. What about Masinga? Are they still available? Tulimaliza Masinga, so no gatukwire ogwa bũrũri wa America have invited you. Aya serious, unajua ku invite si kuniambia tu hapa kwa message write a serious document kwa jana ici no menya ndire ati mundu nyandikite ndi andami uguo ici no nyumagare no riu ko riu kambuni nayo tukuroriko ingimagara reka tuke atiriri reka tumenderie tukamatwara taito tukamatwara taito ego iri kaundu gaithe ndi urahingica we riu ndigũcana we muthiru Dubai ithake na udige no ndukorwo ire wabata muno ati o memerekagirie mukomo no gwika ati no igũrũga ni kundumira invitation no ni nginya njira kwa jihuria green card ngarega guaya taru ingiria mundu ekaga atia nguga ndo amienda hiyo nginya nyambe ndu itua psychologically njira mwiri wakwa na hakiri ciakwa na meciria ndathi guikara America but how no njeria wiki igiri njokoroke na guku no nyenderere mundu akamiro invitation ndio tumagirwo fair yani no nginya no invitation ndio atiriri ndio tukutumena kana tu atiriri nimeka invitation tumatomane na taito haya bai ndo kama na taito ndo kama taito kaiko kaundu ngoire andu amana agora ingime states tofauti kama toka best yako tuma nayo kwenda kwa apply green card aje atiriri ndimure kana katakati ga California ri Florida ine kukuge kujira California Florida agan wege state iri uwe kujogia ndimwira niri kujaga tamwiro na andu thigorome thithie gugu mori ni ngumenya atia no ni California kwiheho ngeigua ura ungikania atiriri no prolong to prolong ego ite taigua ria ngejathie kata ndiroka tũroga kũrehete ũkanũmĩrĩra invitation ya gata aca nĩ tũgũthiĩ no gũtwara taito aca kũu hana kũgirio kuma kuo ningĩ UAE is very beautiful UAE is very beautiful ati bũrũri tũra hau tecega wa maguta
Ukanyire ndikoragwo Kenya. Twenderie ploti no horothi uka America twenderie ploti. No video ni Virginia Wangari. Aroiga tumetoka fupisha saa hizi ndio tumefika. Karibuni sana. Na tuko na wewe Saturday, usisahau. Virginia please dokandagara Saturday. Ni fatane ginyete Githurai. Yes. Aiko Kenya ndiye imagine ndadi Mombasa. Sijaenda Mombasa, niliambia watu wanilipie vacation wakaona kama ni mchezo. Mimi wakakataa nikakataa kwenda. Unaenda gudhire. Mugo sponsor thabarĩ ĩyo. Ndikiuria. Atiri muthie guthaka na ni tondu mwena reto nyingi no igua agati haha invitation riu na rangi wenda guthire Mombasa. Ria ndenda guthie ri. Mwanjirie kwina kwanja niguo ndege cia hingitwo. Na riu niguo ndehariirie wega. Mukirega kuriha. Studio yare kai. Tondu thesi no maundu ma studio. Studio yare kai. No nginya uthie handu horere meciria. Mutana andu ara ndihariirie meciria ri. Studio ri. Itakiri ndiku na kwanja kiria. We microphone ndenda microphone. Undehere microphone. Recho nyingi camera. Mundu gwitwo Edwina Buyu. We turenda arehe giti gia studio. Aya babu aje thora mwitia itawa. Kawa igima. Itawa dariri. Mundu gwitwo Mathai Hatu. Uyo gwitio netio rappel. Kaka karia gakathecagiririo haha uguo. Sara Muasi ari na akerehe arehe mugeka wa studio. Yeni. Studio ihorire we. Studio yatigaria riri. Yatigaria hawa. Study ya kamera. Study ya kamera. Na manya ndongirehe study gutari kindu kirohererwo hau iguru. Kamera soke twigirire study. Study ya kamera. Wa kamera to kuonete. Orecho nyingi. Study no to kwagete. By the way. Na ke mundu gwitwo Edwin mundu gwitwo Aria ri arehe kamera ya mbica. Akora mbica. Eni we. Mucoka mundu are vacation riu. Bas. Tukauga vacation. Bas. Kwanza umenya andu are marandumira mbeca. Kwanje inywe. Na niguo ndi mwathiki asikinyie ihenya cie mukunda. Ai. Ene twina group ya partners ya Farodhi wa Thayo TV and I know they will do good job. And they have been doing good job. We thank them. Riu no tugithiete wega kau aumaga commercial break ngithie Mombasa ngitwarwo ni Golden Dream na ngithie US ngitwarwo ni Recho nyingi tuka ni kiroto-ini but nitukuigua after here Recho nyingi see me after this. Yes, twarikia kiria twarikia mucia mugunda no vacation no nginya ngithie ati mai turanyua tari thota tuthie na mbere vacation no nginya ngithie. Riu imagine studio turikaraga tutai na ihenya tugathekania tugeka maundu ma tukaria story no ri kwaja di kona ihenya ni na di guthimagira time tunini ni mwene ndi gutwara kahora tukaria story rukaigua kimaka ndire kuhekaga rukaigua kimaka tigaticio guo ndaticio ha murango waringithio gwako kwena mirango itatu ungigakinya haria ndi we ngai na kwa nginya kwena soja hari ungumini hari ngithio twatemba nginya kiria tukwaragia kiariganira soja agithwo ni roho riku no mustrikiri ucio ni soja aigua tonegena muno arigwa atiri ni nani yako huku no kai no hinya gukora ya tone agora parking haria thi no hinya gukora no soja ngai no mwehokeku no turi inuka zikomoria kogwe mo Wewe kinya fupisha usiku ndero marikagira kou. Karibu sana Virginia Wangari. Hando hegai. Ai. Tuthie na mbere. Yes. Kogwe tumura tiriri. Sawa. Igweta Virginia Wangari awetate Georgia Kahura. Tamwire ritwa riaku. No ni mariganirwo. No angi mokoro riu niwe director wa Golden Dream Lands and Properties Limited. Your home, your comfort. No director of Fred Kahura, kana Frederick Kahura. Yes. No director.
kabisa na ongera mugunda ni 0729 870 822 0729 870 822 na iko hendo woka tuna Faraja Gardens Matu Faraja Gardens tore kwa shilingi 200 mathata commercial na shilingi 200 thini wa phase 2 ukare hana urihe cash kana urihe na installment ukare ha gicunji kia 50 hari igana kana nuthu gicunji ukare ha na mieri 6 koguo oikoro kenda mugunda na toko tokeri horo igi factors to consider maundu maria bagano kirora uragura mugunda tahuti horo igi kambuni tahuti horo igi security tahuti horo igi mathomo tahuti horo igi administration ndio akirugitwo CDF office nyamu wana watha makundu kuri no mwana wako korwa kenda kuona CDF office kana kuona guthi kwihokiria CDF ni koguo maundu macio no tunadeka ithatu ndona wetu na tutingiheo interview imwe by the way onake ari interview ekotire kegwe maundu maya onake ari journalist the other day ni arekaga interviews riu tungigwo nake set imwe thaa turorete ithaa igima na tuigwe tari hindi tuingira it's 56 minutes imagine thaa ici tuingira ahoti undu twikite Ruta ule aiga Felicia ati huyu director na kaya sana si squeeze ma director ni vijana ndonire ginya CEO ni mundu munini eni yes machia man no tuigira matuike athuri machia man no isi director GM acio the makoma ria andu anini even here to inspire and challenge yes andu aria anini moiga matingituika andu onene na ni thutha wa gwathera kai that's all I can say alright haya mundu kwenda kunginyira ri ni undu wa kinya ka group kange marori haha kauga partners 0798008008 0798008008 jariria hau inbox no hure tutaenda sawa sawa wewe kwenda kia o hau kuri ange marori migunda ya goro ukuririo hau tutakwambia yote kabisa koguo hutie health uhindura gora mugunda noguo uko kimenya atiriri mwana ne hiuha gotuku ungimutangeria ku hau mugunda wa Matu Faraja Gardens hena Matu level 4 hospital na tumuri atiriri next to us thirikari ni yaka thibitari nene muno hau koguo horo igi urigitani ndu abata muno iragura mugunda niki hau turaheta commercial hau uguo thibitari ni rakwo turaheta commercial koguo undu ungi ni kindu gitagwo documentation na documentation ni kumenya atiriri wagura mugunda uheagwo maratathi mariku ithuĩ tũheanaga tareke twambe tũtithie tũheanaga certificate tũtiheanaga ballot tũheanaga sale agreement ũgacoka ũgatũsainĩra kĩndũ gĩtwo consent ũgatũsainĩra transfer mũico wa ũhoro tũheanaga title thĩinĩ wa thikũ 20 ndũkasimu comment ya Recho nyingĩ hau ndio kana thimũ yaku nĩrarehe comment ciothe tarore yo ya Recho nyingĩ nĩrathiĩ kĩrũgaga mĩthome nĩrarũga nĩ ũndũ wa maindote nĩrarũga iraruga ta sheki maundu macio no nginya ũkorwo ũkĩrora na tũthiĩ tũrora factors to consider when buying land rĩu tũkwambia kũ-introduce rĩrĩ search ya taito cia andũ enyewe mũndũ agekwo search agekwo due diligence ta mũgũnda rĩu koguo tũgũtũmĩra taito rĩu koguo factors to consider no nginya ũrore maũndũ macio ũrore kambuni nĩ kũrakonderia ũrore kana kwĩna thibitarĩ ũrore kana kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo government access ũrore maobici kana motungata mothe ma thirikari ũrore kĩndũ gĩgwĩtwo security ũrore mathomo na ũndũ ũngĩ ũrore neighbors hau ũragũra wathiĩ gĩthaka-inĩ hau ũragũra wĩragwo nova mona kĩbeti nova mũtumia menya kũrĩa atumia mũtumia nova ũgora ũkĩmenya atĩrĩrĩ atĩ hau ũragũra hena andũ marigicĩirie na andũ marigicĩirie aria marakwenderia mena ũiguano mwega kana nĩ ũgakora ũkeragwo atĩ bacon ĩno nĩ yathongithirio na mekaga maũndũ macio mothe no nginya ũkorwo ũkĩmenya atĩ neighbors cia nĩgetha tondũ ũrĩa mũgũnda wĩ gĩthaka-inĩ o harĩa tondũ gĩthaka-inĩ noguo risk yaku ya mbeca kũũrĩra mbandũ ĩ igũrũ nĩkĩ tondũ gĩthaka ũngĩtwara ũmũthĩ na ũgacoka next year na nĩ gĩthaka nĩ ũkaririkana nĩ rĩarĩ bas no hinya kaba handũ hena neighbor na ithuĩ tũrĩa kambuni ya Golden Dream na properties nĩ waga neighbor
ũgũthiĩ ũmũheherere ũmwĩre ikara ũkĩndoragira hanjikageria karitho ĩni tumera atiriri na tukamone kwaje kwĩ mũndũ ũraigire tukamone nĩ neighbors ciothe sasa nĩ tugathiũka mũgũnda ũcio wothe tumone neighbors kwana ciothe mũgũnda ũcio ũrigicĩirio nĩ neighbors na nĩ project nene mũno by the way yothe kwana ciothe irigicĩirio nĩ neighbors na neighbors ya twĩna ũiguano mwega nao to maũndũ marĩa ũgũkorwo ũkĩrora ningĩ ũkorwo ũkĩrora kĩndũ gĩtwo amenities mũgũnda ũcio ũragũra kwĩna maĩ kwĩna thitima tũkwĩre Matu Faraja Gardens ina maĩ na thitima on site ũndũ ũngĩ nĩ atĩ twaiguhogia amenities investment hau ndagũra mĩaka ĩgũka aiko ndagũra nĩ speculation mĩaka ĩgũka nĩ hakorwo hambatĩrĩtie value. These are the things that you should check, the things that you should consider when buying land. Ũndũ ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo mũgũnda ũcio no nĩme mũgũnda ũcio igĩka atĩa naguo other than gwaka nĩ atĩa ũngĩka naguo tũkwĩra atĩrĩrĩ mĩgũnda itũ na harĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩgũra ithuĩ tũgũraga mũgũnda na black soil that is one nĩ mũgũnda nyokamonio kwĩna mbembe ona makũra twĩkĩre ground ũrakũra irio koguo no hande irio no kĩndũ gĩtagwo beekeeping no hande meloni no hande gatunda gekaga wega mũno thĩinĩ wa makĩria gĩtagwo pomegranate no hande macungwa no hande maembe no hande makorobia ma hash tũramũ hĩndĩ ici ciothe nĩgetha wona wagũra mũgũnda ndũkareke wĩikare ũguo at least handa kĩndũ handa mĩtĩ no ũgethe mĩtĩ ĩyo thutha mũthenya ndio ũndũ ũrĩa ũrenja gĩkĩrĩa ĩtagwo ndobori ga ĩtagwo ndũ ndobori tũramenda July Whether gũcurĩkĩra taitũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno before tũramenja July koguo no nginya ũkorwo ũkĩrora maũndũ macio mothe namba ya mũthia recreational facilities handũ hau tarĩu ũngĩthiĩ ũrĩkie Masinga natũrage ũhoro wĩgiĩ Masinga kũrĩa kĩndũ gĩtagwo Masinga Dam. Masinga Dam is a pro dam nĩ dam ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩrĩa ĩrutaga thitima koguo agendi mageraga hau umenye andũ arĩa marĩ mathabarĩ cia kũnene othe mageraga hau koguo wĩna mwaka mwega mũno wakorwo ũgĩaka tuge nyũmba cia agendi magokaga gũkomako gwaka resort magokaga kũhurũka kũu tondũ kwĩna rĩera rĩega mũno koguo wenda kũrĩma wenda gwĩka maũndũ macio mothe no nginya ũrore maũndũ macio mothe hĩndĩ ũragũra mũgũnda na ngĩrĩkia ndĩmeke kĩndũ gĩtagwo tũigua mwarimũ agĩka hake na kĩrathi gĩgĩthira ndaigua wega kaja mwarimũ agĩka last but not least na hau nĩho tũrĩ last but not least tuga maũndũ 11 marĩa wagũkorwo ũkĩrora hĩndĩ ũragũra mũgũnda. Number 1 security, number 2 education, number 3 administration, number 4 transport, number 5 health, number 6 neighbors, number 7 documentation. No nginya ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ kambuni ĩyo wagũra ũroige documentation mekaga atĩa nĩ maheanaga taitũ kana makwĩraga koja taitũ horera ũguo mwaka ũyũ ndũngĩthira wathira ũkerwo January twaruga mwaka ngaroka kwa registrar tukahingũrania nawe kaigua atĩrĩrĩ ngwĩra tondũ nĩ njĩkĩtwo ũguo nĩ mũndũ ũmwe agĩkwaria mũno kĩagire tu na by the way andũ matige kwenderio ũguo atĩ tondũ kwĩna covid motungata ma thirikari gũtirĩ kaitũ tũraruta taitũ na thikũ 41 na twakire office tuthondekete kando same offices we want notion ino andũ kwendagĩrio guoya na kanya kuma covid yũke maũndũ nĩ mekururirie a genuine company should keep its word. Na kũrĩ andũ marauga no marenda buroti tũrĩ haha kũrĩ andũ marathiĩ makĩnjĩra barothi nĩ ndĩenda buroti barothi nĩ ndĩenda buroti no ũngĩ ũrenda buroti nĩ kũhinga tũrahinga rĩ tũgũikie ithabu-inĩ ya mũndũ anjĩra hana enda barothi need hizo plots are all right very good koguo ĩkatĩ kabisa koguo tuge atĩrĩrĩ atĩ no nginya ũkorwo ũkĩrora twahutia amenities investment agriculture and recreational facilities nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya na ũkorwo ũgĩtaũkwo itũra rĩu rĩhana na maũndũ macio mothe tuta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited thĩinĩ wa project ĩno tũrendia Matu Faraja Gardens ĩrĩa tũrendia kwa ciringi 230 commercial na ciringi 200 tu kũrĩ mwena ũyũ wa phase 2 maũndũ macio mothe nĩ tũrorete kwĩna security kwĩna maĩ kwĩna thitima na tũrari horo wa zitakuja atuongeze zitakuja tũrari horo igĩ thirikari nĩ gwaka no kĩndũ gĩothe to maĩ na thitima maũndũ macio mothe tũrorete kwĩna thukuru kwĩna makanitha kwĩna neighbors
kwina mugunda ucio ni mwega no urime no wake no ati no ugure muthi no wake ruciu na oseto ko maundu macio mothe niturorete koguo twaririe thini wa 0729 870 822 aranire hamwe nani thini wa 0729 870 822 wahora thimu yonde kuona mundu ungi thimu yone ni guoya koguo na no kiararirie na barothi no njaririe ko tukira 0798 008 ni huthu muno 0798 008 na ona no wiyario ro riu nigetha tukuigire tukubukire riu na ihenya na nigetha tucoke tugigwitia email na indo iria ingi mundu tari we murimo ri atuma bia arabatara gutuma kiki tari kwi mundu uri urariha cash kwa mundu urariha cash warike gutuma mbeca ciaku tutumire kindu gitwo KRA pin na kindu gitwo ka passport photo na ututumire gibande giaku na ikorwo wena citizenship ya bururi ucio ni witikiritio ikorwo na passport ya bururi kana passport ya katuga passport nkore passport photo nkore passport ito kome differentiate passport size mamwe na passport size photo ri ni akomenya kana kabisha na ni kuri passport iri tumitio korwo wi mu ko eni gatu ira teithia kuri tumito womboke tondu gibande koguo no tumire gibande giaku kana passport yaku na wareke gututumira ututumire email yaku no uge usainirwo no uge wesainire ukore tureka ni atere turago scanner documents ciothe twagutumira wi murimu uge sainira wareke gusaina ugatucokeria na please tumuthaithie ni no ndo akiru gitwa kuhinga na thiku 21 wona twagutumira email please rutaga mathathi mau no saidi tutikorwo kuhitiria tikenda magwacono kauge atiriri togurire mweri wa 3 togurire mweri wa 2 ndona taitu ni ngakorwo giconoka muno togo giconoka muno koguo turaguthi tondu tuhenaga taitu ci in batches please twaguthaitha twagutumira hika utucokere mathathi macio. Alright, kwagea na open day tukumwirira haha very soon tutasema tu hapa very soon we are planning tulekeria hau turekere hau tumere atiriri ngoro rathimana gai ngoro na ritho ria thai amarore amarathime eme oforo ni macio tumere atiriri ngai amaige matuko maigi na magekenera ni ro kugithina Golden Dream Land and Properties Limited tumarathimithie kirathimo kia ngai gire gutuma uthuthane kiha gitoreke matongoretie urikanage kuweterere uthite gutaha ikatumere uthite gutaha tudicio cicokie mu bururi wa Kenya no cokie na kuigithia aiko mutigwithanagie na andu anyu tikora kuingirira andu anyu no twihaga guteithia aiko no ari robecio kumenye rika na nyumba ciumanago no ukorwo ukigura mugunda ugo surprise kule mundu ajiriye nieta kununua sababu alikula pesa yangu na kuja na surprise chanja good 0729 870 822 alright 0729 870 822 Parodi 0798 008 008 murore magukumia Saramu Wasia ri ajira Saramu Wasia ajira Parodi uanze kuangalia mkeka wa studio ni pesa ngapi si unaona kuna mwingine atasema Parodi anza kuangalia kamera ya studio ni pesa ngapi tuko tu hapa utasikia kuna mkembo kuna nini watasema tu wako hapa so thank you so much muthoni ndiragurira heana namba yakwa ngora inbox ona mundu ungi ungienda kunjuria kiurio giothe kana urie mundu gwitwo Fred Kahura director it is we are very free to do so murore magukumia indo cianyu itigathiage mai-ini mungikaigithia kindu kiu gikagia na favor na getikirika na koroke handu haratari hakure hakambia gukura immediately ni undu wa hinya wa Ngai nigetha indo cianyu cirute wira thank you so much god bless you mugie na mahinda mega na mutikana mene Ngai turirai Ngai na Saturday tukimalika ngo twatse Saturday tuli site visit omothe Wednesday na Saturday tucemanie personally ni thiaga Saturday ni thia Saturday ni thia Wednesday ogwo Saturday twi hamwe tucemanie kule site na Virginia wa Ngari tucemanie Saturday ukigira ki god yaku ya free turakuheire thank you so much bye bye